Arita njira imwe ya guthondeka mieke ya mawira kuri Mbeu njithi, thirikari ya kaunti Embu nyitanire na bengi ya thi niyambitie mubango wa guthomithia Mbeu njithi njira cia kiriu cia urimi niguo mahote kwirugamira muturire-ini. Magikenera mubango uyu, Mbeu njithi ya kugera muikarĩri wao Sharifu Murangĩri ni maugite ni mekugunika na njira nene kuona riu ni mekugia na umenyo wa guthondeka mbeca kugerera urimi. Twakora twi promised kuvewa eka kivau cia mugunda turime na uria turenda gwika demos kuria arimi angi twa kumathomithia wakora urimi wa nguku cia kienyeji, urimi wa ndengu kana urimi wa ng'ombe, magoka tukamathomithia. Murangĩri no rĩtie rĩu nake gutiga kwigwatia gutiri mieke ya mawira na gwitikira kuhimbiria mubango niguo mahote guthomithia Mbeu njithi ingi njira cia kwimathira boco ithenya-ini ria kuingiria na umaramari. Imwana aria twi nao tafadhali twitume pio tutie kuthagura wira tie kugo tena mawira tondu wira wivo no ma. Afitha munene wa urimi kaunti-ini no John Mukunde ugite marongorire kuhuthira Mbeu njithi aria mari na taranda mutaratari-ini uyu niguo mahote gukinyira Mbeu njithi ingi aria mamarumagirira. Twacaririe indo ta icio nondu wana programs iria ciengi ni ikoragwo ina value chains ciengi na koguo tukinauga ino ni yose value chains icio nondu twita department turenda kuthina agenda iria ya thirikari nene ya kuga twagirwo gukorwo twina food security. Mbeu njithi ya matanyitwo gukorwo magithomithio njira cia kiriu cia kurima ndengu, maembe, nguku cia kienyeji undu umwe na ng'ombe cia iria. Ini haka Meme TV itagwo Ngugi wa Gatua.